kwa shangwe kuu. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Watu wakorathima ungeharorokia, gutiri ungekoria kioria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watu wakũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ndathimo rĩngĩ, ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ maithori, aciari makĩmũtwaruo, Jabezu akĩrĩra, njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo. Ngai ũndathime, ũnjararamĩrie mĩaka yakwa. Watu wakorathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ay, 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 ay.
Manyona kona Jesu Ododeke wewe naingia wewe ni noma sana. Hapana, watuambie kama wanaendanga sherehe. Walijulia wapi? Mwenda move dona. Na move zizi yone. Ninyona mwena MC dancers mugecihũthĩra. Burukanga. Ruka aciatura na timu yake. Kana ni mafia. Kuria kile. Hizo moves mumejulia wapi? Celebration ya Mungu.
Every dance for the Lord. Yes. Wow. Dance ya kule huko. Asa. Yote ni ya Mungu. Inama inuka. Upande kushoto kulia. Yes. Turathi na mbere na kunyitanira na Minister Lucas na band yake na ni matutwarithitie wega. Fiu. Riu niona ndikuigua tatungiarenga rwimbo ruu. Niko ndaigua ndi murathime. No tume kamberu tugigirite kigozo muthe. Yes. Na tuko live kuria Facebook na TikTok ya DJ Kariz. Na kuria kwa Kameme TV Kenya. Tuko pia pande ya X kwa gogo takiria kuona TV na wirorere band ino kou. Niguo. No akigua Lucas muinaga ku naku. Tuinaga kundu kuingi. Kanitha-ini first of all. Yes. Mohiki-ini. Any ceremony but specifically kone ceremony itegutuikia magerio-ini ina ugai ina ugai magerio tamariku yes magerio tamariku magerio tari riu nduyu ngijita handu harakinyuo ni ugukinjira Lucas Kunda ukiona ta itari murata mwega handu tukihitanie ri kaba ndigoke uguo handu he ukundo ndungithi kugocera hau na mwathani akira gukire ni ndu wa gucokaniria ng'ondu ici ci ni okire no ndurake nie ndire ngai ngai aitaraga thiini no ru ri ngai ahothagira mundu ndirarega no he kuria ngai ni njiguaga akinjira ati kuria we Lucas ndugakinye kou ndukitonya Lucas re ucio ni murugamo wake yes we ndangithieta kuu kwina magogona macio ma ndukundu kwina ngina gituge ta njohi kana ki na niguo na twathaka icio cikoza maigua makigoca wega biu ni ngai uria we nyimbo-ini icio. There is a difference between nyimbo iria cinagwo cia tutigae guciita cia ndaci nyimbo cia mataro kana nyimbo cia thi. There is a difference na nyimbo icio na nyimbo cia kanitha. Nyimbo cia kanitha ndio ni kuraringana uwepo ambao imebeba hiyo wimbo. Unaona? Koguo rwimbo rwa thiri rugukugucia na kuri thi. Rwimbo rwa kanitha rugukugucia na kuri kanitha. Unaona? So there is a very big difference. No ikorwo na cia thi ikorwo ikihana mataro na igakorwo icio na ndirapinga. Wa kuinanaine no nie ndina murugamo wakwa na wene gwekero ihiga ria githii no ni rahana to ngihitithia kamwe ga tutu muno njirere okete nayo ri ngithie kana no magithie na ni megutwira ucio ni murugamo wa Lucas we ni auga we ndangeina riu kundu ta ku no ndagiritie cia ngimaini mundu ena wiyathi wa gwika uria kwenda riu riria mundu enda kumuhe wira mukinyagira na namba iriku namba itu ya thimu ni 0716 03 7436 0716 03 7436 uhurire namba iyo niguka na timu ino kesha any event no ikorwo ni ya kugocithia ngai yes uguo muina wo mwita timu murinyu tuinaga uguo riu yes horo mwego ucio na ndaigua ta ingimeta handu twete tu fata no kwaga kumahitithia asa tu anga ni ngi nirajukira mundu ni mundu hitithietie no kuria mundu akiuragia niguo ndenda tucoke rwimbo-ini na tugicokereria ri tutapea kila mmoja wao chance ageithanie kwao gicagi na kuria kumite niguo na morio mwalimu wa maji hapa ni wapi sema hatuwezi onekana kwa TV hapa ni wapi haya turudi kwa ngoma yes Nakende ajoe rere tamoe Nyayate kendo kia kigoro Nikamutiga kinya koimathe Nyayate kendo kia kigoro Nakyo nikiria hile zakayo Kuero meya nikidu kiagae Kuri dhahafu na kuri medha
Umeme TV. In an age of